Nĩ akoretwo tumutumite agithia akone maundu uria maikarite athione na kuria nja uria kuhana agike research yake ndiye kanio kana macokio agithia kirore maundu uria maikarite. Ithagumia 1 karibu sana. Tiriri tamochio ri na jagua Jimmy torania jagua ina muthuri uyu tondu wa riri no eo jagua na ndona gwatuika umuthi iria cia take gwatuika kia munyuire gitirakurify umuthi gicoke bench no ino riu giki nikio kirato ino itagwo uria gwitu he no gutire mundu itanarehera he mayanko itagwo mukumu etaga irato jagua no na jagua eo Riri rauru Njenga wera wakihureire na ngoretwo ndioku no ndo tukoretwo tukiaria nawe. Karibu sana na ukikindura indo akiona ni mundu mwega riu ni ndramenya riu ha kumanagia na haha uguthie straight ginya githurano riu ni kwira andu riu ni mwaka wa hiti no arikia gukinya na ni itanathoma Ithagumia. Oh, thank you wahete homework munyui muthuri twamwete homework wakimwira atiriri unataka ukabra ngona take no ndugu uratari wira ndirenda muthuri kari wira arenda nikengire na uto no ajite muria ndari wo mundu etaka kope kake kapwe we wona riu kenya mukauri ni samari uria urakinjirite nyambe ndio ka guciana riri ni turia twiri kau ni gucokera out riu kau ni ria ina twiri na tukambiriria na Ithagumia kana tabo tuhe kiria tabo tuhe Ithagumia tondu wa riri ukamwira ni wega gakoragwo na kindu tondu wa miaka iri kinyite kwina hotekeku wake wa ukorwo akiriganirwo uthiku cio turenda mundu wake andika kindu riu Njenga ndagitaga kaone muthuri ucio research ri ndakomete kirathi kiu kia research ni ara qualify gwitwo professor no na mundu uyu ona ndiye kiria kiratuma doctorate wake gwika ati by the way niko kweta uta Swiss University ciikuo ri no ikaniria masters na PhD hamo. Oh, okay. Ka next fort omerale well done ukubataro ngiri magana mugwanja mwaka no korwo wikuo muno gakwa nake nako ne gukijethera kakwa njui na kamwe gakwa hau na ugetigwo na kamwe gakwa riu icio ri no ukorwo ugithoma kana no ikare nayo maundu macio ni tukumithia riu twambiririe Ithagumia Akorintho wa mbere Njenga 13 koguo thomera meri ma kurihia Akorintho wa mbere 13 irauga atiriri ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura tara witikio kiregerero na wendani no uria munene makiria na wendani riu Ithagumia ya mbere ya keri Aroma 12 na by the way nguhetwo Mathagumia maya ni ndungata muturi wa Mwerũ na marekeretwo mukonde ni SG wa kanitha wa PCA muthuriti Dr. Reverend Robert Waihenya. Ithagumia ya keri ri Njenga ni 12 Aroma 12 roiga atiriri endanagai mundu na uria ungita andu anyina